na mwana uria ni mujikoroku na mwana one jikoroku one ru mai me haho na heruwe tiro runene githemba giki kuno karuwe gakaruga mai bara ru kiria tiro runene yo ona tukaru njuya anga ni cokete uria ciari miaka ta 200 mithiru gukorwo ciurite mai muno ha ni handu ngumenya wa githinji tire mwati mere ndanagira ho runona niko andu marugama mwena uria na ngi mwena uyu tondu gutiri urenda gukirira ha andu ngikira mai mani maroneka me maingi we no guo ona thika super highway rarira haria Kenyatta University handu hau uguo haria kahaskari one kurari undirari kuo andu kahaskari mareka gatia turahuthira gabara imwe tiguo mundu agicomoka na kahaskari na thina ugithi na kahaskari ni mbere hanini no rumite na thika kuingira kahaskari ni ugwati no huthirie rubara imwe iri amwe no ria ucoka wingirire ha he undu marabangite andu cio kire barabara he uria no ni inconveniencing muno tondu ni uthie ucoke kundu kuraihu muno kana ugacemania na ngari imwe no retagirire no kurakiri na thigari borithi ni mararutire wira mwega muno muthenya wa ira otherwise mbura no irathie na mbere kura riu turakirwo makiri ma andu muthenya wa ira marari stranded ukarigwo gwika atia mecie meingi ni tonyete mai na njorogereke ngwire tokiria tona guku mukuruka yapa kana na guku siramu-ini kana na guku ikamba-ini ni nginya weru taringi ona kia mubire kia mubi ni kia mubi ona mugumo ri ona mecienge we memble kwaja memble ndaigwa kumwe kohana iria ona thome ona runda thiini ndironire andu marakorwo ni mai nginya runda thiini ona runda kwi mai makamukora tu makamumbuthura riu ni tucoka turore nako ni twethe gwa ukoma na nikio kuona page rere nyoga tuhutia hanini horo cio page 2 ni ugukora andu marathire kuhoya gwa ukoma Kahaba Wedani Primary School mai makimakorire nyumba marathire cukuru guku mari ni kirathi aya ni aya nikio ndirakwira gatiriro horo wa gukomba gucoka thukuru ni twambe twiciria tutari turamba gwiciria horo wa thukuru etiguo ayo rona haha ri marigatirwo kwa mucie ni mai mai maraingira kurarigithia ni atia ndona haria ngukwiraga barabara ya ka super highway rahingitwo ni mai iyo bica hau hau igoro nona nginya andu akundu gwitagwo one muthuri gwitwo Paul Gikonyo na andu ake makomborete gwake makiehera nyumba kuria kundu gwitagwo gacie kanungu gwe gacie kanungu gocia ni kuri kanungu na gatanungaga gacie kanungu nire twarira tuthekia tikiria gikua mwiroreri ni gacie kanungu ai kowe kundu gwitagwo gacie kanungu ri yes ndona no gukire kanunga gacie kanungu ni kuo gukuru no mari akire darasha ya kire ya madire nigetha mauta okira kungi na kukuretwo Garissa kuria Mororo area thini wa county ya Garissa no muhuthirie totaru nona tarora kundu gwitagwo Kware nona Kware ni haria Njiroi ni haria wethie Njiroi tarora ni ugethie Ruai Kware nona Nairobi ni ohutie muno ni mbura eno ni he undu ramakia ndireyuria mbura eno kerenda atia no urajirie tutikorie muno ndukorie ngai kiuria ndagakwirwo ukuhiririo muririe hakuhi no ndeto cia nation iria kirorito ni cia muthenya wa ira President William Ruto ni arari mambura-ini ma 59 ma ukungwiri wa kimabũrũri wa muthi wa ruti ya wira niguo na president arathire na mbere na kumia ngoro yake na kuga atiriri igoti wa githinji ni muguthi na mbere kuriha thirikari mukumire mbeca ciayo kuitwa Zakayo sio jambo bora tulipe ushuru yona mwajita Zakayo hawa tiri horo nitinda yona mukejita Zakayo na mara gutira mukiandika Zakayo no igoti no nginya murihe Zakayo ni jina hakuna problem wajita Zakayo ni ritwa ni mbukio bora tujenge Kenya hii no nginya twake bururi witu hata twake bururi witu wake watu wapate nyumba tuwe na universal health coverage vijana wetu wapate ajira ati fatani tukorote wira uria toigite tukurutira Kenya wa kumahe nyumba ni twa ukinyaniria na andu ni magia no gima mwiri andu mangeta kuriha ni gwa affordable UHC no ndu cio ngene ciana citukana na kitu na iritu tumagie mawira riu nayo the standard yo gati urari muthenya gloomy labor gloom as Ruto dashes parents hopes
ngatheti ciraria maundu tofauti ngatheti ya Daily Nation iranjira atiriri good news as president orders 6% minimum wage increase for workers ni kuga ngatheti ya Nation iriga atiriri andu aruti wira ni marakena kondu kanene horo mwega ukenerera thutha wa kuongererwo na gicunjĩ gĩa 6 harĩ 100 ni president mishara-ini yao nayo yani kiria Nation yona half full no Standard yona half empty ino anyitai aya marona ngirathi nuthu ihurite nginya nuthu na ange marona ngirathi itari ona kinuthu giki gitari ho tondu aruti wira marendaga 22.5% handu amahe 22 ri maraheo 6 riu magakiuga ati ni kanini ni maheo kindu kinini muno urendaga 22 waheo 6 ugo ne hena 16 cirara 16 yo riu nio nikoraya makiuga ati labor gloom as Ruto dashes parents hopes nikege koyona kumurorania mheshimiwa deputy president Rigathi wa Gachagua na mheshimiwa mbunge wake Harude Denyoro kuratweka DP Dede wa plays out in visit to landslide site kurathire atire muthenya wa ira ni kurathia gwa gucerwo kwa andu aria mara hutirio ni ituika kuria mwana wa Mathioya ni muthenya wa ira na deputy president ni arabangirwo guthie kuona andu ake marari ku ground metereire munene ramba guthie mathiko ma Kabuthu etao Kabuthu uria wari munene wa kanitha wa ED akiuma eku mathiko ri mheshimiwa Dede Nyoro mbunge wake haro tira ne iyo ici ne ndeto cia iyo ni Tuesday ndona ira tari Tuesday by the way more than Thursday ni Tuesday tira ne iyo haya riu deputy Dede Nyoro na tongoria maigana na account ya Murang'a maroya chopa marathie kuona andu aya mahutitio niki ni ituika maragi karanga hau kidogo na marakiaragia na andu na maramahe uteithio wao na marokete na chopa in fact ona wananchi aku Mathioya maraigaga ni deputy woka naki na chopa we aya marikia kindu daika 45 ri marathie na go daika 45 cia thirari deputy aroka kwara korio tu MC uria witagwo Wairagu aya ngathe guti mundu rari hukomwetere governor Kang'ata ni maramwamukirire uguo na ndukajokerie ri tambe ujira munao muthete na madam witagwo Jerry Eunice yako reflexologist na no akoragwo bado ari hydrotherapist ko tukirora horo wa ugima wa mwiri na njira iria ingita kumoya na kuhuthira mai kuhonia mirimu na ni ndero tukadia migunda ri kuraura nigatha tuona ni kukwarahu very good na tukona wa boy wa Mwangi wa Golden Dreams and Properties Limited riu kuroira niguo mugunda oguragwo wariguo wega hindi ya kugura no kaireke ndakiona ngagutie kuruguta kire kwarahu ngana uria bura dona ri taru ha bisha na ya Standard nona ni jeshi maafitha a jeshi a Biraro magiteithania na NYS ni gutheria maratheria waterways niguo riu ngada ukuria atiriri na ndukajokeria oguo uhoro uyu wa ishera ria deputy president Rigathi wa Gachagua kuria Mathioya na ishera ria akiamba guthie mathiko nigetha acoke oke Mathioya na ni mathiko ma uria urari munene wa kanitha wa ED na kwa haririo ni aroka gwacoka guoka mheshimiwa Dede Kabere aboka amugwa mbere uguo no urakama na thara wene no urakama na thara wene icio muroreri ne tukumuramura cithirane wega ma ona hindi ya kumuramura magatheti ya Kinya amu riu tufati ukora tugithoma mohoro maria matukinyeire producer wa kibindi giki atagwo Masenjeru kone na Ikuru mtoto wa lecturer weithe kama na mami wa Masenjeru muri tu ndari na uru no araruta wira na rangi no uria rangi no uria na metole mwiroke haha andu mamuone tuli mira mase kuja hapa kusalimia watu acio nayo igwaga Rushine Mandarins nimena karaja wameki
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto akinyĩrĩirie no nginya arĩa othe marĩ mita 30 hũgũrũ-inĩ cia njũĩ na ndemu no nginya mehere mbere ya aramithio ĩno mĩaraho nĩguo gwĩthema na ngero ya mwaraho, akiuga atĩ thirikari nĩ ĩkũmateithia. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ makĩria ma andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na ndemu ya Nairobi na Kangemi mathamĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi. Gĩtonga wa Wambũi nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akiaria hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti a wĩra, President William Ruto nĩ athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ wĩhũge ũgwati wa maĩ. President nĩ ahinyĩrĩirie mũrũgamo wa ndundu ya mamĩnĩsta, agĩatha arĩa othe makuhĩrĩirie njũĩ na ndemu makorwo mathamĩte gũgĩkinyanĩria aramithie ĩno mĩaraho. Wote ambao wanaishi katika riparian reserve tutawasaidia waondoke, kwa sababu hatutaki Mkenya apoteze maisha yake kwa mafuriko. Oroho President augĩte thirikari nĩ yareire mũbango mũgima wa kũhe ũikaro arĩa marathama kwao, ikiuga nĩ mekũheo nyũmba cia thogora wa thĩ iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩaka. Tumekubaliana tutatumia hazina yetu ya housing kuwasaidia kujenga social housing ili hata na wao waishi mahali penye kuna heshima. Nake gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja niwe ũcorete mbica ya wanangĩki ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mũiyũro kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa njũĩ ciothe 8 cia Nairobi ciunĩte. Daraja kama 17 ambazo zilikuwa zimebebwa na maji, na leo hii na confirm to excellency that we starting the reconstruction of all of those bridges. Herikia aikari a matura Marang'ata na Kangemi nao nĩ mathamĩtio nĩ thirikari gũtharwo gwati-inĩ. Wale walikuwa kwa njia ya maji wasirudi mahali walikuwa, na tukizungumza na wananchi wamekubali hawatarudi hapo. Let us secure the riparian so that we can be able to save the lives of the people. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Na nĩ wega mũno Gĩtonga wa Wambũi. Mĩhang'o ya gwethana na mĩrĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩhatĩte ndoro-inĩ ya mwaraho ũrĩa wahanĩkire na gũcũngĩrĩria ikuũ cia makĩria ma andũ 46 mwena wa Maĩ Mahiũ nĩ ũhũrĩtwo njeki. Mĩhang'o ĩno rĩu ĩratongorio nĩ maabitha a mbirarũ magĩteithania na NYS na mũingĩ wa itũra. Rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune rũgĩtanywo kũheana ndũmĩrĩri ya mĩhang'o ĩrĩa ĩratindire mũthenya wa ira, na maya magĩthiĩ na mbere arĩa mahatĩrĩirio mĩciĩ no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũteithio. Ndeto ĩrĩa tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Ann Gige wa Nyamu. Muthenya wa gatatu wa mĩhang'o ya kumbũrania na gwetha mĩĩrĩ makĩria mwena wa Maĩ Mahiũ thutha wa ngero ya mwaraho, maobitha arĩa President William Ruto areranĩire nĩ megũtũmwo kuma rũhonge rwa mbirarũ ũndũ ũmwe na NYS nĩ mekinyĩtie kũnyitanĩra na mũingĩ mĩhang'o-inĩ ĩyo. Serikali wameweza kututumanishia the excavators na machine, pia wameweza kutuma the rescue team, wameweza kutuma the NYS, wameweza pia kutuma the government response team waweze kusaidiana na wakazi wa hapa kuweza kufukua mili ili waweza kufunikwa na maji, na tunatumai tukiendelea na hizi juhudi siku 2-3 tutaweza kuwa tumemalizia hii shughuli na kuweza kupata walioweza kufunikwa. Ni maragaria kuruta ndona nginya maragari kuhanyoro hana nĩguo mata kugucia megogo ihara thĩinĩ wa idemu ihara thĩinĩ karabati-inĩ thĩinĩ nĩguo maĩ macio hota kuma nĩguo magĩe na chance ya kota gũikũrũka na mwana wa nakĩanda nĩguo korwo hena andũ angĩ matigĩte hau thĩinĩ mateginya gũthiĩ na mbere na gũkĩrutwo. Maretha mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrekũĩrwo no ĩkorwo ĩthikanĩtio matigari-inĩ maya, mĩhang'o ĩrĩa maratabania makĩhũthĩra ngui ici cia kũnungĩra na tũragita twa kũgucia matigari ma gĩko kĩa mĩtĩ nĩguo kuona kana kwĩna mĩĩrĩ ĩthikanĩtio. So we are still in this mix of sorting things out, but what we need to do is to appeal to the people of Kenya, of this country, people of goodwill, to come to the help of these people, so that if we would be happy to move them from here to houses, not to another camp, if it can work. We are appealing to well-wishers that right now what is needed is money for people to be relocated from this area. And as we wait for our government to do anything, they have to do something on issues of settling them. And my plea is to each and every Kenyan. For me, I'm a good neighbor. Laikipia is just next to Nakuru. And I'll also be reaching out to our people to assist the people of Nakuru and Maĩ Mahiũ as much as they can. And the call is to every other Kenyan to also support in whichever way that they can.
Thukuru-ini wa airetu wa Ngeya na kuo mihango ya kwandikithia aria morite no irathie na mbere, andu a wendi mwega nao makirehe indo cia guteithiriria aria mahurite kambi guku. Ndumiriri kuma kuri thirikari undu umwe na ruhonge rwa Mutharaba Mutune ikiuga miri makiria ya aria mongererekete ithabu-ini ria aria matete mioyo yao yonekete Jumatano na muthenya wa keri. Mihango ya gwethana na matigari ma miri ria ingikorwo ithikitwo mai-ini ikiingira nduko ya gatatu muthenya wa umuthi. Honge iria irateithĩrĩria guteithia andu aria mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ wa mai nĩ iretio teithio makiria kuma kuri andu a wendi mwega niguo mahote guthara andu aria matari na wĩikaro. Kiribotera Inoro TV kuma Mai Mahiũ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha gũkũ nĩ kaunti ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu. Nwega muno Ann Ngigĩ wa Nyamu. Mbura nene iria thiĩte na mbere na kuura kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩicũngĩrĩirie ũthii gũtharara thutha wa barabara itiganĩte kũhingwo kumana na mũiyũro. Kwa makĩria ma mathaa 10 ũkui barabara-inĩ nene ya Thika ũratindire ũthararĩte thutha wa mwaraho mũnene itũũra-inĩ rĩa Kahawa Sukari gũcũngĩrĩria barabara ĩyo kũhingwo. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũratũmenyeria icio. Barabara nene ya kuma muciĩ wa Nairobi guthie muciĩ wa Thika iria matereva mamenyerete guthie nyuae umuthi atinda ihingĩirwo gatagati wa University wa Kenyatta na itũũra rĩa Kahawa Sukari thutha wayo kugarũrwo na gũtuĩka iria rĩa ihinda kumana na mũiyũro mũnene. Uthii gatagati wa muciĩ wa Thika na Nairobi watinda uthararĩte thutha wa rũhonge rwa Kenha kurutĩra matereva mũkana wa kugeria gũkĩrania iria rĩrĩ. Mvua imetuangusha. Barmaji unaona inapita na juu. Labda injinia hapa hawakuangalia mzuri wakainua barabara. Sisi ilikuwa ni kujenga, ikiisha imeisha. Lakini unaona sasa tumekwama kutoka asubuhi hapa mpaka saa hii. Tunataka tuvuke tuende ngambo ile, imeshindikana. Mihango ya kuhingũra barabara ĩno ĩrĩkĩrĩrie thaa 11 cia hwaĩ-inĩ rĩrĩ matereva na athii matinda magĩtara hadhara nene. Nimetoka maeneo ya Thika ninaenda upande wa Utawala na nimeshtuliwa sana nikiona maji imejaa barabara, hakuna mahali pa kupita. Kwa hivyo tunaomba waziri wa barabara, tembea na gari, wacha kutembea na chopa. Njoo uone barabara mwenyewe ujue ni wapi utarekebisha. Mbura nene ithararĩtie biashara mwena wa Zimamana Roysambu thutha wa maĩ ma mũiyũro kũrĩra biashara-inĩ. Ona harĩa ndona mũtu utetwo kĩara-inĩ kĩrĩ harĩa. Koguo marorwo mbeca ta icio government ĩrarutire mageria gũikia imwe na gũkũ Zimamana mateithĩrĩrie o harĩa hanini makũhota. Ona akombori nĩ mahamũrithĩtio buroti-inĩ iria maikaraga matoĩ kũrĩa mekũrora rĩrĩ ene buroti na mawĩra matiganĩte morĩtie mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko ĩthingũrwo. Kuma ira kwanjia kura nĩ tũronire thĩna tondũ maĩ maingĩra matinacoka kuma rĩngĩ. Maraingĩrire nyũmba nginya ũrĩrĩ ũratuĩka wa kũhumbĩkwo nĩ maĩ. Rĩu tũtigĩtwo tũrĩ aho itoro. Kĩrĩa ingĩenda kũria no njũrie MCA na Member of Parliament moke matũteithie tondũ wĩra ũrĩa ũhotia atĩ nĩ mũnene, nĩ handũ hanini maĩ marathiĩ makacamania makarega gũthiĩ makaingĩra nyũmba-inĩ. Tondũ mũrakora nyũmba nyingĩ ciarahĩte maĩ, warora ciana icio itirĩ gwa gũkoma, andũ acio matirĩ gwa gũkoma. To an extent ona ũrakinya ũkaigua ũkarigwo andũ aya mangĩka atĩa. Ingĩhoya thirikari ya Kenya hasa kama Demo Africa tondũ nĩ twacagũrire thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Zimamana ũgerie kũrorera andũ aya nyũmba ici kana drainage ici. Ona mihango ya ũkui na ũthii mwena wa Joska nĩ thararĩte thutha wa ndaraca ya rũĩ rwa Athi barabara-inĩ ya Kagundo gũtuĩka na rĩu maĩ marorera mĩciĩ-inĩ na biacara-inĩ cia andũ. Hamwe na barabara iria ihingĩtwo nĩ rũhonge rwa Kenha nĩ hamwe na barabara ya Ewaso Nyiro gũthiĩ na Rusura iria ihingĩirwo ndaraca-inĩ ya Oldonyo Orasha. Barabara ya Kedong Rush gũthiĩ Suswa ihingĩtwo kwa mathaa 12. Rĩrĩ barabara ya Embu gũthiĩ Meru ihingĩirwo Mũtũndũri na matereva kũrio mahũthĩre barabara ingĩ. Ona barabara ya kuma Oltepesi gũthiĩ Magadi nĩ hinge hamwe na barabara ya kuma Mai Mahiũ gũthiĩ Narok kumana na mwaraho wa kĩguo barabara-inĩ ici. Ngiribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina nĩ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambatĩkĩrie na tũgĩcokereria tũgũthiĩ na mbere na icio ciĩgiĩ ũhoro ũcio wa mũtambũrũko wĩgiĩ ũhoro wa mũiyũro ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũgũmĩra Akenya kuma kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ witũ twendete wa Kenya. Tũgũcokereria reke twambe tũikĩrie.
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na nĩ ndeto ciake ha mũtumia ũmwe nĩ akuĩte itũũra-inĩ rĩa Karia gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ na nĩ thutha wa nyũmba ya ngoroba 4 kũmomoka na kũgwĩra nyũmba yake ũtukũ wa kũroka gũkia mũthenya wa ira. Ndeto ĩno hanĩkĩte gũkũ magana ma andũ makĩhonokio kumana na mũiyũro ũrĩa ũkomeire aikari a Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado. Ikua wa Mboci nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ aikari a itũũra rĩa Karia mwena wa Kirinyaga ya gatagatĩ arĩa mekwĩyumĩrĩtie na njĩra nene thutha wa nyũmba ĩno ya ngoroba 4 gũkorwo ĩgwĩte ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ. Kũringana nao, nyũmba ĩno ĩgũire ĩtekũmenyeka kuona atĩ kuma na mbura nene makĩria mathaa-inĩ maya ma ũtukũ, no thutha wao kwĩyumĩria makora mũtumia mwene nyũmba ĩrĩa iriganĩtie akomeirwo nĩ rũthingo. Nĩ ĩgwĩte no ngĩrũthie mũgwĩre wa nyũmba ĩyo te kũmomoka ũrĩa momokaga tondũ ingĩ momokire kũmomoka nĩ tũngigirwo na mũrurumo na teka tũgĩkũraya na batuika. Kũringana na mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga Andrew Nambei, ũthuthuria wa kũmenya kĩhumo gĩa kũgwa kwa nyũmba ĩno na mĩhang'o ya gwethana na mwene nĩ yambĩrĩirie. As the National Police Service, we are gathered here to liaise with the relevant authorities, the engineers and NEMA and others to ascertain that what happened shall be told and then we investigate it thoroughly. Meanwhile, we are waiting for the technical team, as the DG has said, so that we will get the report and compile and finalize our investigation. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ magana ma aikari kuma matũũra ma Chang'ombe, Balozi na Baraka Kitengela mathamĩtio ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ kũrũmĩrĩra rũĩ kuna na gũtiga andũ matarĩ na ũikaro gũkũ rũhonge rũtune rũgĩteithĩrĩria kũhonokia andũ arĩa makuamĩte nyũmba-inĩ ciao. Hata tuseme karibu 100 ukiangalia mto ulivo na urefu wa mto wameadhirika, lakini hatujapata kufikia sasa maafa, lakini tumeokoa watu, tumepata board kutoka kwa Red Cross. Ihinda-inĩ o rĩu aikari a matũũra marĩa marigicĩirie ndemu ya Gĩthiũrũ nĩ rarĩ maikarĩte na guoya kuona ndemu ĩno ĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũtumũka na ya gũcũngĩrĩria hathara na ikuũ. Ari mona utuku o muthi nie ngikoma hwa ndegire yo ira riu ndikona gwa kumira ni uria igwikorwo ikihurite mai ma riu nie ndi gatagati-ini moimite mwena uria ungi na mwena wa Kianda na mwena ona ni urakimona ni mumaya. Ukinyeria riu andu aria maraikara hakuhi nayo ni mathamĩtio kuona cikaro ciao cirĩkĩtie kũihũrwo nĩ maĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Ikua wa Mboci. Nĩ wega mũno Ikua wa Mboci nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtihĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ na njĩra o ta ĩyo nguhĩ ũkũmamũkĩra wona cihanda thaa 5 na nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Gaka nĩ kahinda kega ga kwarahũra andũ maigana ũna nĩgetha tũgĩcoka tũrĩgĩthiĩ magathĩti-inĩ. Nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩbabu harĩa Gĩtuamba. Ndiamenyio nĩ mũthuri mũgaciko njĩtaga Joe Maingĩ atĩ nĩ matigĩtwo nĩ neighbor wao ũgwĩtwo Ruthi Mũmbi wa Kabundi. Ruthi Mũmbi wa Kabundi nĩ akuĩte na akoragwo hakuhĩ na hau kanitha-inĩ ũcio wa Def, na kũracemanio mũthenya kana kũracemanio na macakaya o mũthenya na mathiko nĩ mũthenya wa Tuesday. Nayo family ya Ndung'u wa Wairimũ o nĩ mama ũmũthĩ nĩguo marahurukia mũtumia wake ũgwĩtwo Susan Kamwende kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo hau hao no tũhetire Kagate igũrũ harĩa Mĩthia, na tugakira family yo pole sana na njoni tukunjania na inyue hĩndĩ ya mathiko macio baadaye. Ingĩthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri citiganĩte Kĩgocio wa Irmeri gaithĩka mũno ndakuona na Mũgo wa Biden nĩ gaithĩka mũno mũndũ gwĩtwo injilisti original kuma kũrĩa Thubukia Charles wa Sabasaba gaithĩka mũno raiga reke tũthio na mbere na kwĩra Ngai nĩ wega ona kũhana ũguo kũhana. Aikari a Sabasaba maraiga Ngai arĩ okuo na noguo thĩ yothe ĩrakiuga atĩ Ngai arĩ okuo na kũhana ũguo hĩndĩ no kwĩna mũiyũro. Gaithĩka mũno Charles wa Sabasaba na rũgamĩrĩre jeshi yothe ya mwena ũcio. Mundu ũgwĩtwo Gĩthua wa Koine gaithĩka mũno wĩ kũrĩa Kamacharia ũraiga good morning no we wikaraga gũkũ Bahati gũkũ Nairobi. Don Dawado wa Muruka wa Nyeki wa Ratiri na mundu gwĩtwo Evans Don Dawado wa Muruka nĩ ndano arĩa mũraiga Joe Bro Favor Mukenya nĩ ndakuona ũraiga atĩ we kuma Jumatatu tondũ mũikaraga kũrĩa Mai Mahiũ mũtirĩ muona thayũ nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkoretwo kũhana mwena ũcio wa Mai Mahiũ. Na pole sana mundu gwĩtwo Bro Favor Mukenya na ũnjĩrĩre andũ acio othe a matũra mau ma Mai Mahiũ poleni sana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maramahanĩkĩire. Mwarimu Karanja wĩ kũrĩa rĩa Bai gaithĩka mũno wĩtaga rĩa Bai Finest gaithĩka mũno. Mundu ũgwĩtwo atia mundu ũgwĩtwo
ndona haha mundu ugwitwo ikonya geirika muno honorable ikonya geirika muno nongethirie andu othe utegucagura nao haria senior members club haria Kiambu umarugamirire othe utegucagura ona omwe andu othe mathomaga kuria Komuthai boys mwaka kirathi kia 1997 inyuothe hatari gucagura onao geithikai rucini ruru ruothe na mumenye ni mwendetwo na Ngai wa mwe athina mbere na komo araramiria mihaka na mukirina murikiririkana gwicoka kuria Komuthai boys wetagwo Komo boys nigetha mugagicokia mukimenye anaciana iria ciikuiga kimenya ati kuri andu mathomeire kuu na hakiri o handu Ngai amaigite Kamau reke nguhe kanya gaka ndagika cigana irio ciothe ukwenda kuhuthira ri huthira coka tuthie ngatheti nigetha thome gravitas. Yes, gravitas. Mundu gwitwo Charles Warahoka Warahoka githindo akimuona Warahoka ndamuona shabiki sugu wa Inoro rucine arajira ni arari na rumoro na agicoka Kiambu kuma na rumoro ri ni aragereire haria Kibingoti hau thoko-ini ya Kibingoti na andu aria rakorire hau ni mendete tabarire no muno haria Kibingoti na ni marakimwirire tondu ni twigua ukigithio ni Kamau na Njoroge ri thiumere ni tumendete na nitwendete kibindi kiao muno na makiria mundu gwitwo Banse kana Wahirari na Charity atagwo Saru ni marathikiriria ni marerorea Inoro mageithika na mutindie wega andu othe a Kibingoti Banse Wahirari andu mana Charity kana Saru thengio muno na ngethi cianyu ni cia kinya iria muratumire Charles Warahoka. Message iyo igi gwenda guthoma ni ya njamba ikoragwo haria Kiambu Road Petro itagwo Cero mwanake ucio na andu acio othe marutaga ira Cero mageithike rucini na ajirire ndimugeithirie papa wao ugwitwo Mutuko wa Kaboro. Mutuko wa Kaboro akoragwo Nembo kuria Gatundu South Kiambu ni mwiroreri Inoro rucini muno ageithike muno ni agithio ni Mwaura haria Cero ya Kiambu Road niho ndirarugamite muthenya wa ira na nidonire ni arata tondu ni manjirire kugeithie one hau makoragwo Inoro Cero ya Kiambu Road ri ni Inoro Mwaura ugeithike na Ndungu wa Wanja ugeithike muno na ari othe murutaga wira hau ni uhoro munene riu ngihitukira ho muthiri ota kunyu igere citari marihi sawa hau ni hega mundu gwitwo MC Kiomboyo ni ndakuona rucini urajira ati ona kuria warubaga Moro Sagai Team Dem imejaa maji pia na nigo ifatare kirorwo ndigagituike ya gukirehe thina. Please tell the government to update us on the situation ya Karimeno Dam. Jetagwo Gatungu ka muhunjia. Gatungu ka muhunjia nerenda kuhe update ya demu ya Karimeno thaici ikaire atia kana ihana atia. By the way Gatungu ni warehe horo mwega. Ni tubatie kuhe update cia demu ciothe bururi-ini uria cikaire. No ngithoma mohoro ndi na guo ya ngegera handu he demu ndona ngithoma mohoro mau ma rucini atiriri president arathanire mundu othe uraikara mita 30 handu hena demu kana ruwi kana njira ya mai ahetwo nginya umuthi thaa 7 ukorwo thamite na thirikari ni kumuteithia riu Gatungu arenda tuheo updates yes na ni njaga muno tuheagwo updates ukerwo demu ng'ania iyurite mai nginya ha demu ng'ania kuhana atia nigetha riri twitheme gukorwo twi hakuhi na demu ici itikae gutuika ri wa githinji tiga gutunina ona gutuika Ngai augire ndagatunina na mai Mr. Jago ni arenda kuhana pole kuri arata ake neo Julius Kareithi wa munene turutaga wira nake na brother yake ni tondu wa gutigwo ni fafa wao kuma kuria Maua Meru County. Pole sana Julius Kareithi wa munene na ciana cianyu na family yanyu yothe no gutigwo ni dadi wanyu rekei fafa ahuruke thayo ndumiriri uma kuri Mr. Jagon ari okuria gwitagwo atia akorwo kuria Kagira Kandara tondu ndagicokete marira thukuru aho acoka thukuru mararaga thukuru nginya arimu ndi thukuru yake ni boarding riu ona kiarara ku riu kainge atwaragiria hindi atwaragiria thukuru na ringi agatwariria muci no tondu thukuru ni hinge tha ici niguo Shiro wa Miharati ni arona handu hena gioko Shiro wa Miharati na nionaga haraihu Shiro wa Miharati na ni muhoi muno Shiro wa mukuhoya Ngai ndina icirio ni kwara ruhi ti muhoi ta Wanjiko andu akuru anatika wandu akuru nake akihoyagira undu mwega riu uyu wa Miharati ni Ngai ahoyaga muno ni andu aria meimaga kuria na kunywa makihoya Ngai ni arona gioko maundu ni maya marari kuria Murang'a he gioko
kumuranga icera riri deputy president afanga guthie mundu ngia mugwa mbere he gioko kuringana na uria roho aronia Chiro wa Miharati hena gioko haya he gioko atiri utheri hau wa githenji ni Chiro roiga tini niki wandoro ni ndikororete niko isia ndeciria atiriri ni aratuhe kindu gitao food for thought. Yes, food for thought ni kuga atiriri ndoi taru no ukauga kaundu atiriri Kamau mbura no raira ni undu wa kindu kina no ikire gwika ni watuhe kindu gia gwiciria na kuria kana niguo kana tiguo jo githenji andu aria me haria YouTube page itu ya Inoro TV ri page itu mwiho ni mureyona ta David Kahura mundu gwitwo Boniface Kamau, Peter Maina, Lucky Media, Josephine, John Gishoke, George Mathenge, Peter Kamau, Cyrus Washira, acio othe na Joseph Kariuki nyothe geithe kai muno na tukenaga muno hindiria ndona mukiuria kaira turari kuira kurari holiday irari holiday iria kwi holiday ri wandi nitwirago tuikiria kidogo. Yes, ungekaigwa gwethi guko ukamenya rucine tutire kuo gutina magatheti kungigakinya Juma na Kiumia ukamenya naguo tutire kuo niguo no thiko ici ngitwiko Nikwenda kugithia by the investors maumete Seattle Korea, Washington, America, United States meguko investors serious investors meguko ndikumanira maritwa mao tondu ndikwenda kwiranira miatu no investor Reketa tikiria kama utu sokerere na gatheti investors yo Kamau geithe kai pio mumete kuria gwetagwo Seattle Washington, asante sana, United States of America, serious investors na wile deri tu atere by the way no more ngoda deri tu hona daroka wagetheji no wagethio ne muhia wa kwa deputy president muhia wa kwa DP very good kugutikire arata ingi itu muno magaithikio ndore marutaga staff othe marutaga wira kwa deputy president ri salimikendi sana na mugaithie boss mugaithie boss salimieni boss hemu wadehera a different idea ndimwitaga Dr. Joe arajira atiri wambere tuheane pole kuri andu aria mahutitio ni muiyuro but na nature itari hindi ire thondekera mihaka yayo na tigwe thondekera iracoka uria kwari kogo don't we think that this is the best time kurora mihaka itu uria ihana mumenya hane njira ya mai no ire mundu haha ongega thirikari nginya ndikareka wake haha thirikari na kogo the kwinjira cia mai ri gukoragwo na gukuniko ati guti mundu ungigwa yarashira ni Dr. Joe geithika muno Dr. Joe niguo ndaigua ndirito ni murigiceria ni mai ndirito ihura ndangihota guka he's marooned mena yothe ina ya ruhuho gutiri itathekago gutiri riu agihitia comoka nyumba ni atoferera yani ni ngomutumira Ngogoyo 1 ni akugirwo ni Ngogoyo 1 chopa yes ya Ngogoyo 1 ni kumugira ni ndamenya hari ari ni akugirwo ni Ngogoyo 1 tondu I know it's on a lighter note tigathiti ni Daily Nation ni aranjira atiriri President William Ruto ira ni araugire ndari na thina na gwitwo thakayo murihia wa igoti na bora ni turihe igoti niguo thakayo githitwa ritwa thina wiha bora tujenge Kenya hii watu wapate nyumba joro tuwe na universal health care na vijana wetu wapate ajira kama sindio mkidita Zakayo ni sawa hakuna shida continue calling me Zakayo but what must be done ona mwajira shuhoka kuma mote iguru igoti ni mukuriha na igoti riri murariha ri murariha igoti ria gukuria bururi wanyu na igoti riria rigutuma wa githinji twakirwo nyumba cia raithi na njaga cia guikara nurona uri andu marahatwo ni maislamu-ini korwo andu acio maikaire wega ri korwo ni mafurati makitwo wega manyumba mega ri hathara imwe turona tutingirona nurona uri andu marwara turathinika ni thibitari kwanja kuma mweri wa mugwanja ni murarengwo mbeca ingi ciretwo chief Karanja wa meki kuma mweri wa mugwanja pay slip yaku ne kanyihanyiha tondu ni mukuriha mbeca iretwo chief ni mukurihira thibitari wa githinji Njoroge kuma mweri wa mugwanja watige uria mweri uyu no uria uyu ungi kuma mweri wa mugwanja pay slip yaku ne gacenje ni wega kumwira mbere ni njira guthikiriria ni another okay shift ideti erera replace NHIF. Yes, I have two questions about that.
NHIF ĩrĩa tũrarĩhĩte igũthiĩ kũ? That's one question. Ĩtondũ kũrĩ batige kwa mahũthĩte mbeca icio igathira. Cikĩhũthĩkaga andũ makĩrwaraga. Thaa icio ũngĩthiĩ thibitarĩ NHIF itaragĩtĩkĩrwo. Aya. Gũtirĩ mũndũ ũretikĩrwo kũratika ĩna thirĩ. Kũratika ona wathiĩ thibitarĩ ciothe na kandi ya NHIF na ũria andũ arĩa mageretie gũthiĩ gũteithĩrĩrio kana gũtwara thibitarĩ kandi ya NHIF marerwo mũtirĩhĩte. Toko nĩ tondũ maraburegenya mũtambo ũyũ mwerũ wa SHIF. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ kũregister tũkũregister upya. Ngwĩciria hau nĩguo. Koguo rĩ kandi ici cia NHIF gũtiga kũruta wĩra tuheo njerũ ya SHIF ĩretwo SHIF. Nĩ manjĩtie mũtaratara ũcio na mweri wa mũgwanja nĩ next month. Mĩeri ĩrĩ nĩ mĩiganu, mĩeri ĩrĩ ona nĩ mĩingĩ mũno. Kiumia kĩmwe nĩ kĩiganu gũtũregister. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wothe mwandĩke wĩra na mũkenya wothe harĩa arĩ kuma mweri wa mũgwanja nĩ mũrĩrĩhaga mbeca cia thibitarĩ iretwo SHIF. Imangira improve NHIF. Akĩrĩ improve hategũtire tũkĩmĩthama. Nĩyo ĩyo. SHIF rĩ nĩ version njerũ ya NHIF nĩ ũgarũrũku wĩkĩtwo nĩkĩo ũretwo ũguo. Kwĩna reforms but tiga ikũhũraga maũndũ. Tũtirahũra nĩ kũria ndĩroria ciũria icio nĩgetha rĩrĩ Mũkenya akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũndũ ũramũhutia. Ici Kamau hĩndĩ ĩrĩa waiga nĩ ũkũrenga mũndũ mbeca rĩ ũndũ ũcio nĩ ũramũhutia. Haya ũndũ ũrĩa ũngĩ mathĩna marĩa maragia Akenya maũndũ matatũ wa mbere nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ marĩa maragia Akenya piũ. Nĩkĩo kwĩna SHIF ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa rĩrĩ wa kwaga mawĩra. Kwaga mawĩra niho harĩa president oiga atĩrĩrĩ twarĩha igoti rĩ economy nĩ kwagĩra vijana wetu watapata ajira. Wa gatatũ kĩndũ kĩrekeragia Akenya mũno rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ona ũikaro tondũ tarĩ ona ũrĩa kwahana. Nĩkĩo kwĩna affordable housing. Rĩu rĩ maũndũ macio mothe rĩ nĩ Mũkenya ũrarengwo mbeca na kĩrengwo mbeca nĩ agĩrĩire gũikara akĩũragia ciũria nditũ nĩgetha mbeca ciake amenye atĩrĩrĩ twarengwo mbeca ici rĩ nĩngagunĩka nakĩ. Ciũria iria Mũkenya ekũria nditũ rĩ macokio macio nĩ arĩheagwo wona oria ciũria amu nikio kwina thirikari na honge nyingĩ cia thirikari ta rugithi ura ndahirwo wira wa spokesman wa thirikari Mwaura Isaac mweshimiwa your friend Mwaura muthugu ya ru mwamuona ri mukamuria ciuria mukamuria munene we githeti we mwaria wa thirikari no tauni ni ngwenda gucaria mundu guka gutariria uhoro cio wa SHIF na ni gucaria ona ngo ni PS ure wa ugima wa mwiri ndimwe muthoni no acario no akure Kirinyaga no ndimucarie oke tondu ni gutariria na Gikuyu tumutaririe tumurie atutaririe ciuria ici wega atiriri mutaratara wa SHIF ri SHIF ri urathi atia ukuguna Mũkenya na njira ihana atia uyu no tiganu na kiria kirari ku atia mundu ni arikoragwo na thina wa gutinda agithondeka WhatsApp group kuhothithia mbeca cia mundu wa murwaru wa munyita ri ukajira ngugure cai tuthie page 6 ni ngumunyita page 6 ni ho ndirerwo ati no uhoro ucio wa president aroiga nĩ arwara ndagĩtarĩ ĩtĩkĩrai mũcoke wĩra oya ikiria mũraneyo yũmbũkaga na kĩrekĩte atĩa kau mũramba kũneo ndagĩtarĩ ambai mũhiũke nako mũgetagĩrĩra ici ingĩ tondũ mũria rũnene Gĩkũyũ waugire ndarũrĩagĩra. President nĩ araugire nĩ ekwenda minister wa Labour Florence Bore aikare thĩ na kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoniĩ ũhoro wĩgiĩ mĩcara nĩgetha mũruti wĩra ongererwo nĩ marongereirwo na 6% marendaga 22 marero no moneirwo ithathatũ tarĩ mũndũ heagwo ngiri 50 rĩ ongerwo na 6% etabia cigana 50 tigiri thatũ nĩ njaga ndararĩ na cio ngiri thatũ nge multiply by 12 rĩ nĩ ngiri 36 mbeca cio angĩciga handũ cia ngiri 36 no cimuteithie mũno mwisho wa mwaka ĩni na ndararĩ na cio angeria na mũndũ ta ndagĩtarĩ Paul Kibicho no amuoni harĩa tũtheri ta tũu tũigagwo ũgaikia cigakũhea kanyamu yes ĩni president aratĩtĩrithia atĩrĩrĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũtũma yuthi rũraya Njoroge o thirikari ĩgĩthondekaga gũkũ rĩ ona rũraya rĩ no tũgũtũma andũ makarute wĩra kuo nĩguo aroigire na aroiga mawatho ma mawĩra nĩ garũrwo nigetha magĩe na matwarane na maũndũ marĩa mekuo rĩu nigetha tũgitĩre aruti a wĩra arĩa mekuo tiarĩ na ũrĩa thoko ĩracenjia nĩ kũrathi gwĩcenjagia tau Nderitu atira akĩnjĩra atĩ nĩ kũroka roboti cirĩaragia Gĩkũyũ atĩ nĩ ngeherio rũcinĩ roboti ati kwena indo iroka ire muramura magatheti gitari kirikana guthoma message ona wandika message ya thoma ri gitire kira emotions one riu ri ni ndu akugitira andu kumana na uria thira cenjia mawatho ni meguthi magikaga atia gicenjagio president ni araugire arenda gwaka nyumba Njoroge na Nairobi tugo gwakwa nyumba 7,000 o mwaka 7,000 houses yes o mwaka Nairobi kuria kago nyumba 7,000 ni amegwaka itia ndoito na ithuĩ mbeca ici tũrarengwo cirathi kũruta wĩra ũcio o mwaka Nairobi nyũmba 7,000 nĩ gwakwo na
aiko we hau na wewe ndaga kuona na maitho nigo president aroigire eterera mwako utanathira ni ukuona na maitho maku twakwa andu menganja maramu doubt kindu kingi ndiona kirwekeri nionanie kwirutira gwa thirikari kunyitirira andu mahutitio ni muiyuro nona muiyuro wikuo mandu mau araige gwika ma nyumba nake Kenya ni marenda kuona president na ni marakenia muno ni kumuona nginya na deputy ni marathire mai mahiu maundu mo ni marorio president umira andu ni marateseka muno andu taru nona andu ingi matirathie kibarua andu ingi matirahota guthie handu ni kurorio no ni araiga atiriri ena solutions na agacoka akoria nginya andu aria mekuria ngathi cia thi cia utongoria ri please come with solutions not to criticize the government itha ciothe ati Kamau ati kauru kare gothe we urirugamaga we mutongoria kwanja ikuria mashinani no kuhura na we thirikari-ini au ungihura ati thirikari na we thirikari-ini nduke na kihonia twaragiririe kihonia gia thina uyu tiga ati kuhura afu kuna andu angi marakenerera mathina maria mekuo nigetha thirikari no yonekete iraremwo. He said na nigodo taure that going to the streets will not solve the problems that Kenyans are facing. President araugire maitu kumururuka parapara-ini etumuruke kuria para na mathigi gutikuo kihonia kia mathina maria twinamo gweka maandamano na njira nguhi gutikure kihonia kia mathina maria twinamo na president araugire atiriri undu ungi wa githiji twitheme na uteti wa gikabira kuria andu maraiga uyu ti witu uyu ni witu tweherere maundu ta macio tuthie page 2. Okay, page 2 gwenda tuone mbica cia kundu gutiganite uria kurakire muthenya wa ira thutha wa mbura nene kuringana na mbura no gwira thi na mbere na kuringana ru nginya maburi mananja ni monete ati Kenya ni ino giki ni githina gitukorete na nginya baba mutheru Pope Francis na president wa uria wendete muno wa kuria Rwanda Paul Kagame ne mwatongoria akimaburi aria mathiete na mbere na kuheana cigo njega cia kumiriria a Kenya o ndu mwe nakuo ni mekuheana uteithio Kenya ngiubatara niguo ni maneane indo tukuga tu kanitha ni urehe indo Rwanda ni maukene na ona ithu tona mateithia muno Njoroge mbica no rona ha yatumia na ciana ri guku ni cukuru wa Kahawa Wendani primary andu ati kwenda kwa guka kurara thukuru ni kuingatwo maraingatirwo ni mai mokite makaheo kirathi maikare kuo amuni aigate na kaigwe thukuru ciakitwo wega imwe ndona ina nginya tairo wewe uko kuhana tari mucie kwa mundu ni cukuru wa Kahawa Wendani ni gwe thukuru cia thondekirwo Kahawa Wendani yeko haha ni ruiro ni ruiro yake amu gwake ngara ni gwake ngara wa Simon Kengara muheshimiwa no kuno ria gwaka kirathi gikire icia kire tairo na murango mwega wa cuma no thukuru ithie amwe tugithoma tothomire thukuru cina mirango ya mbao ona igeti ari na imwe na dirisha itiari icio moingira goguo huru ta moingira muhunguru na ati this is a classroom giki ni kirathi gia cukuru Kahawa Wendani kwana mucie kwa mundu ruwa yatumia guku ni ruiro na wamenya King'ara thembe ciria nego na andu aria nao na kahota kuruta wira toyo ndakwira atiriri kwendu mararuta wira haya guku kwa mheshimiwa Simon King'ara ri nikuo atumia ya mokete kuhoya toro thukuru-ini wa Kahawa Wendani primary thutha wa kuria maikaraga kuingatwo ni mai mai ni maraingata andu ungirora haria rugongo ri ino ni bandi ya City Hopper ni itoraga na haria ni kundu gitagwo kware ni haria ugithie Njiro bathi ikinyetwo ni mai haha waipa ciumete ni muthuri wetagwo tumwetaga atia murata waku Muciri Philip Philip Muciri ngoci ageragira haha Muciri rudakire kianda wa guku riu Muciri ngoci yani muthamu ni ngumuria hana by the direct call Muciri mark yourself safe Muciri ri kianda wa haha riu gwake ni kianda wa guku tondu haha ni kware ucoke uthie ki Joska kana ucoke uthie Njiro uikoroke ru na fareo ndio ria he ku tutawi to uwe no ni kianda kiu riu kuria nakuo Garissa ri marahuthira tutaru haya ndio ni ona rundado makihuthira tutaru ni kuru rundeno runda haya nona nayo membre haha membre he kimwana kimwe kia membre ni iria mai ni iria haya barabara ĩrĩa ũranjĩraga nĩ ĩrathondekirwo ya kuma Kahawa West gũthiĩ Roysambu handũ tũkũratika twĩkĩte ũgĩthi kĩa Mũmbi nĩngũria ũhoro tondũ ĩguo nginya kĩa Mũmbi nakuo nĩ kwarahĩte biũ kĩa Mũmbi nĩ kwarahu hau nĩ njũĩ mũrata wakwa etagwo Karanja ira na iyo atinda akĩruta maĩ nyũmba nĩ tũrona mbica ĩngĩ ya mũthuri ũgwĩtwo Paul Gĩkonyo na thĩna wa kĩa Mũmbi ũrauma Cacini he maĩ maumaga na hau Cacini na hau thathi-inĩ
Sasini ni thathine okay ni jwe thathine ndakuona Sasini ni thathine gwetagwo thathine kuria gikuo giakagira ati he mai marauma na hau nimo marauka uguo makahitukira mugumo magathie gukora andu kia mumbi oi he mbica ngiturona haha ya muthiri wetwo Paul Gikonyo na andu ake aria makomborete tenants ake aria makomborete gwake riu arameria no tumire ithuothe kundu gitwo kurendo gacie Kanungu Kanungu ni Kiambu Kanunga ni kigaka nako ndi namenya no kerwo ni Kanungu gacie Kanungu ri kuria Kiambu ni gacie Kanungu village kuria Kiambu ri ni kurete nginya nyumba ikagia na mai riu muthuri arakire darasha ya bao arera andu ake aria maikaraga nyumba gwake no ne njira ya tukuhuthira ni tuthame ikuma guku gacie Kanungu hau kienda ni uria super hawira hanagaira haria kawa sukari exit ona kibia thinikite muno atiriri hajitike mungu-ini ni kimungu-ini koguo riu ndungirahuthirie tani no kuingira ka ni mbere ya kimungu ni mbere ya kimungu ni mbere ya kimungu hanini ni mwana wa borithi kana mwana wa KU ni mwana wa Kenyatta University ha ni gugithina kurana ha kimungu iguru niho haroneka kari maiguru niho kimungu kirithi one we na mama marugite magoka nginya bara imagine mai maige ndio mundu arugamite mai makamukinya haha kweci ndaine haya ino yake haka page 3 ri ni uria migunda ihurite mai migunda ihurite mai kuratuika taru kundu gwetwo West Pokot kuria wadi-ini cia Kodich na Konyao ri kwina makiria mai kathate marahandite mbembe ni cianjitie gubutha ni undu wa mai haya aria marakoretwo mahanda mbembe ri matiri undu mangika matingota gwikira mbembe cio fertilizer ni undu kwina mai tondu gucokethererio the ni nywete mai kahuna taru ndona mundu ngeranjira nyanya ciake ikaciga nona ni irahatirwo boga na nyeni arahandite na matunda maya ma passion kore Wasingishu Nandi Trans Nzoia na Elgeyo Marakwet koguo the enywete mai ikanyotoka ru Breno rathima oi gai heka undu ninge ndona Breno ndi na itheru nginya haria Thika Road haria Blue Post ri andu aingi ni maranemetwo ni guka ni undu wa mbura hau mai kuihura hau tiga uguo mugithi uraimaga Nairobi kuma na Nyukire urafocirwo kurugama haria Bidco Thika uremetwo ni guthita imagine mugithi ukiremwo ni guthie mugithi umete ona Nyuki uka Nairobi urafocirwo kurugama haria tondu gikira hau ni wona guku tuthiaga kuona nyamo guku Masai Mara Masai Mara ni marooned several hotels, lodges and camps had to be evacuated in boats and helicopters. Sio ni helicopter. Haya, kundu gitengera kuria Kajiado ri county ri. An entire estate was completely flooded. Gicagi kiretwo Kimalat. Sholinke na Tuala. Koguo the kurari marooned. Niko kumbi. Kajiado yothe. Riu ngethie page 5 heja bemwe ngukorete ne ndakora sorry gutini hanini ngukorete ndakwira atiriri atongoria matiganite ni maratumire ndumiriri cia gutwendera mahinda gutwendera wega ta Pope Francis yarandikire official X account yaraiga atiriri let us pray together for all those who suffer the effects of this natural disaster adding that he is spiritually close to the people of Kenya at this time ni arathi na mbena gutuhoera tu bururi wa Kenya ona murata wanku Paul Kagame president wa Rwanda he passed his condolences to the President William Ruto and Kenyans in general for the families displaced and lives lost. Rwanda stands in solidarity with you and the country in this difficult time. Thank you. We are brothers. Yes. We are brothers. Thank you, Rwanda. Asante. Aya gemena hama tigete rodo. Mako makirete no alikana hende ya taru kwari na mathina maigire Kenya kwa ungua kwa jirani kwa ungua waja huku sasa rume gutwira atia ona matie maratwira kaundu kwa jirani kuna garika kwa jirani kwa garika kuna garika kuna mafuriko kwa furika watahamia huku tutigoka Tanzania ona matingetwira kaundu kana mena mathina ona kwa kuna floods ona mena na thina we are in the same boat Uganda no kwe gutari na thina tha ici Uganda gutiri na kile na flooding ona Somalia ndio kuna flood digwete no Tanzania no mena floods toguri uri o mundu ne ageteithie tondu ri page 5 he mundu reto Simon Mwangi nda mwigwira tha muno Simon Mwangi ni kiarekire ni waitura riretwo Sagre village kuria mai mahiu arakoretwo akira family yao nyumba ya ciringi milioni 2 na ne kugiginya na kunena muno Mwangi agiaka nyumba ya milioni 2 na ne agenia akira family yao ena miaka 28 nyumba yao yothe irahatirwo ni mai maya
no rimwe angi aracokeria Ngai ngatho akauga nie I'm lucky to be alive. Ona korwo nyumba yake ya milioni 2 ni rathire rauga I'm happy to be alive. Kuratuika ati andu 51 nio moragirwo ni mai macio marari kuria mai mahiu. Na mere uhoro wa mihango ya guthina mbere na gucaria mere no irathie na mbere ru mere ni kuratumirwo maabitha abiraro hamwe na NYS nigetha mateithiririe mihango ya kugeria kuhonokia na gucaria mere andu aria magikorwo ni makuite na no irathie na mbere no na muingĩ ukimerorera no na bica haha muingĩ na kuratika kuri andu matari maramenya andu kuria mari taru kuratika handu hetagwo Ng'ea Girls Secondary School haria kwikiritwo Government Command Center no na kugo mai mahiu hethikuru hetagwo Ng'ea kana Ng'ea Girls na nikuo hama ikiritwo ya andu guthi kwandikithia andu ao na kuratika the families ona ira marati no mundu wanyu mutari muranya kuri andu nginya mutinga na toro marati da hau ona toro ndungiona toro riu ndiona makiria ma family igana rimwe nicio irahutirio kana marathamirio ni muyuro uyu wa mai mahiu family igana rimwe twathi ngathiti-ini ya The Standard ni tukumamenya amwe tondu riona tari andu maroya-ine tondu murakorwo ngonikici andu maikara megicagi nguci andu marikara me kundu kumwe tari gukora family ya andu othe guka cucu ciana ciao na ciana ciao maikaraga kundu kumwe riu guoka mwahatwo murahatwo muri othe kaigua mundu ni atigwo ni andu hakuhi 10 ya family ino. Page 8 umuthi niguo cira uratemanio kuria bunge wa gucira uria ekuhagurwo minister wa urimi Mithika wa Linturi he mubunge twarite ndereti iyo aretwo Jack Wamboka arauga Mithika Linturi eherio kuma giti-ini giki ikarire kia minister wa urimi ni tondu wa riri wa Githiji ni tondu wa kabataraitha gaka goka gatari kega na maundu mangikite marakiruka mitugo ya mundu ya minister oguo umuthi ni gukwanjia gucirwo uhoro wigie kuingata minister Linturi na kuratuika ati kuringana na mundu umwe wa Rift Valley no mumenye by the way a second term lawmaker from Rift Valley the Rift Valley ogi tirio oguo no umenye no who is close to the president hatinero oguo when Robert president who is close to who is close to ni gukinya hau. Yesterday told the nation that the CS fate is hanging by a thread. So a second term lawmaker from the Rift Valley. Yes. Arerire gatheti. Atinero kani close kana ti close kwe modo. Arerire gatheti the CS's fate is hanging by a thread. Ati modoyo nane muteti wari tari akereitha bunge-ini ya Senate kana bunge ya bũrũri tutinero ni iriku. Araugire atiriri ati Mithika Linturi egwatiriire mareru ni mwanyitiriire enyitiriire ki mareru na mutorwo ni ruye gwatagirira ki kana enyitagirira ni mwanyitagirira mareru kwoguo Mithika wa Linturi enyitiriire ki mareru magithanagia atia muga Magacokia ni Joe Bwega page 18 umuthi niguo agucirerwo kuria bunge koguo ni haria twerirwo atiriri erunguru wa muti Jokura nona we weta muti no ni haroire no ni uraura tuthie page 18 tuone mbica na ngure kaundu ndona kega page 18 ni atongoria a kanitha na atongoria a gisiasa mbica tu yes marari kuria Nyeri dirauta gutamuka apostolic nuncio tu Kenya ni mundu koragwo munene ntawo koraga rugamirire pope goko bururi-ini riu me hamwe na Archbishop Anthony Muheria hamwe na mumbuga wa Nyeri town Duncan Mathenge no mathie ku acha mathie kuhingura nyumba iretwo Nyatha Plaza ni damiona Nyeri town a new business center ani thakai it's a big house iyo hingurwo na hoerwo na irakirwo na muhothi wow niguo gatheti wega faithful donations irakirwo na muhothi no uria tuthia kanitha tukahotha mbeca icio nicio ndikana riu tugoke kuriha rent acha ndigotikoragwo kindu ndimenyaga yakwa ni kanitha yatika ya kanitha ri how else you benefit but ni nyumuko mumiakite nyumba ino irakirwo iri ya kiririkano kia mathia ugwitwo Irene Stefani uri andu moe Nyatha
uria wari Nyeri miaka ya 1920s tutari aciare na nä acokire agä kwa atä rä nä atuirwo må keni rä u arorete ĩtagwo beautification rä u arorete gå kinya itena rä a må ico rä a gå tuä ka må theru nä rorete ĩtagwo canonization as a saint rä twa rä rä nona rä u rä gwä kaga atä rä rä harä a harä rä andå makahå thä ra rä twa rä ake gwitia irathimo mwage irathimo icio ri na mwaciona na mwota guciprove ri ikoragwo irio njira-ini yake ya kuma beatification atuike canonized atuike saint ri koguo ithu andu a biashara tugetha to stall nyumba-ini iyo Nyatha Plaza. It's a new business center in Nyeri town. Rogama page 24 joroge na America First Dona page 23 dona ta agikio theini America First Donald Trump etaga America First Trump fined $9,000 isinebia sigana $9,000 ni besha nyingi and now risks prison term. America First ata gwikora theini na githurano gitiri kuraihu na ni kurekagwo kura ya maoni gukonania tangikorwo ena ka edge mbere ya Biden githurano gitari kirekwo riu nundu wa itua riu nona ugwa rafaino ni kuonania na mahetia na no aikio theini arandikire mitandao-ini arauga atiriri I'm the only presidential candidate in the history of United States to be gagged. This whole trial is rigged. Nire kajira twende bururi witu twiciragia te bururi witu gutire maundu ta macio maburi maria mangi gutire. These things are not unique. Yeah, page 24 ni ndeto ikwikira andu kieha tamenya nona andu akera iritio magirwo tuthondekera bara handu ha mathondeke bara mena ciringi bilioni 27 cikomete treasury matarathi kugira make bara nisikirisia bakeinuke. In fact haora president yagirie kumera kuma rucio muinuke na niguo contractor moririe mawira niguo bara itho ciringi bilioni 27 maratinda makiro mutigere bia mugake bara andu akera umenye mbeca ici cia kera ni iria turengagwo imokaigwo ni fuel levy fund ici ngini iria heanagwo ni thirikari kugerera allocations cia gwaka barabara tondu thaa ici mabarabara no nore mahana ni wona ministry ino ya barabara na ukui ina 65 billion matarahuthira tugituhe bia ici ithuĩ tukumenya tugwika nacio mutigituhe contracts toke barabara icio ni muremetwo thirikari maparastato mothe ri mena ciringi bilioni 200 idle cash Nike economy no tarathonga rekereria ibia ici 201 billion idle cash held by parastatals ni cia kimena cio ni cia kimwaki o ile igoti mwega bia mukahingira mathito head president araigite nyamu ici mo ni guthira yes ni ithire nyawagithiji mwete bia makahingira thito niki economy no tarathonga mutirekereria mbeca ciuke kuria sigia ka farafara sigana tia kama 201 billion aikoro thika super highway kilometer 40 yahuthirie 25 billion tukiga hindio na riu no tuongere cikinyo na ta 40 billion ici akire bia cingiru cenjia kundu 201 billion riria kwina andu thaici mangai matarauta kuriha mathibitari tukiga super highway sigana ya riri ya kuma riu Mombasa guka Nairobi ona gwe gukinya na haria hetagwo atia Cabanas kana na hau coka twake ya Kenya ya kiria ya kuma Lang'ata coka twake ya Limuru na ya Wayakiwe ciothe ihana super highway no anyitore no Nairobi ngiagira yona kuriha ndagitari acoke wira ona ndagitari matarakenda bia ta ici bilioni 200 ciko mbere ya cimakombe-ini ma parastato sitari undu ireka they align riria turathinika ni mbeca riria turanyaririka ni bia turoria tugikatia njoroge riria andu mena mabiru makaigwa ta mangiuruka thirikari ma parastato mahingite bilioni 200 ndikana cigitwa umacio na goro cine maga bia ka iko isia ki mbeca iti cia kuhuthira riu maroka makongania bia cia igoti magaikara nacio ni mucicokie kuri ithuĩ tukuri economy tuthie page ya muico ocigi horo wa bia twathie ya muico gwika ate turore bia citu ri irahuthirwo ni ndaigua kwamba kunywa mai wakamira nyuite mai ri thirikari irekire uguo thutha wa gwitia magoti irona magoti mbeca itiraingirana ri irona ina ihoro ria 265 billion ni mathimo icio cia indo riu kuratikire riu maraigire atiri ni mekunyihanyihia ikeno they are going to slash 267 billion on the ndodo ria mbeca ita handu ha kuongerera magoti ri megwikara uguo tutari ihoro riu rianeka ni tondu tutinongania magoti ri gutire kindu gikuongererwo
uria no turigaga thirikari na maundu meri ihuri horo riu na gutuongerera magoti kana nyihanyihia ikeno na mahuthiro mayo riu yona wega ni nyihia ikeno icoke ici cia idore gatheti irauga kwina 201 billion lying idle nuona tathoma hau gakona ine only how many Dongo says only 158 parastatals to be retained in reforms. Icio Kenya gukoragwo na 288 parastatals kana state corporations. Siko isia ke. Igana rimwe ria 30 niko higo. Irahigo na cieherio. Aikoni cio ikara na mbeca iko cikarite na mbeca 201 billion. Manyitete bio matidana cio na mihuko haria hothe marathie. Ni ciake. Macione tu ikamakenia. Thirikari ni ikigwe yari handu acio mishara ri ici ingigatunengera tugeka wira nacio. Yes, mugatuhe mbia icio nge twina mathina maingi matida makirwa na mbia cie buti. Ati I'm a director in at Kera dra command 3 or 100 billions na itio ndio kashikarite why urari huoniki ni muoire mbia kuma kuri muingi mutigeci icio kina njira kuhe andu mawira riu muraikara nacio ciake bilioni 200 memwe mundu oruraga nacio cie pick up to ni munene wa parastato uguru ogwa cionage tu hau ikomete tari ciake tabate ikiria mbia ici ti ciao ni cia muingi kana ti cia muingi ni cia muingi sawa money ni mbia cia bururi ni mbia mukenya ena right yes in fact na korosio yo citrehere andu thibitari andu acikari uguo nicio cingiamba goikio nginya chief iyo ni mbia cito muoyete mukahitha mutiranda ciume mbia cito bilioni 200 memwe Njoroge cioyetwo ikahithwo ni Kera na metagwatia ciongi Hekura Kera na Kenha na angi uguo idlers no igwa honge igana ria 30 icio cia corporations na no cio imwe parastatals ni ikuhingwo kana nyithanio na ingi gutigwo 158 iria iramenya niki ireka yes tabe tukire tugicokeria mwirori tuko tukirora gatheti ya The Standard. Good morning nawe na thaa njeru ni njaga thank you good amukira gethi Njoroge kuma kwi mama yao Mheshimiwa Irene Wacuka wa kureigwa miti ni ndamuona kunjira ngwithie muno na njokerie MCA Sara Kipia gatho to maramunyitiriire muno riu Nyahururu niraheirwo gikiro kiu kingi kia municipality ku matura ma kia Maina matura ma Thiro matura ma M7 matura ma nginya kwa Wanjiko na nginya Muthengera kuguo othe ni kwa Mheshimiwa ngwiciria ndikandaruga kwa wadi ingi no iyo ni wadi ya Irene Mheshimiwa Irene mama yao na njira uhoro ucio wa mbeca icio aigua ri ni wa mumakia muno mbeca ici ikomereirio ni parastato cia thirikari iregwo ciiki atia dikana ikomereirio itureke tucuita matumbe. That's a good question. Mukomereria mbia ciake bilioni 200 memwe ikomererio tukare matumbe ati nimekuma njuri akenya mathina mbena guthirika ni kwaga bara mathina mbena guthirika ni kwaga nginya motungata mogima wa mwiri mwina mbia mutari ndumureka nacio angikoro mutio uria mufatiwe kana mbia ici ire tunei ithu ni tukumenya ura tugwika nacio president na deputy waku mwina rutha rwa kwira andu cio mainuke na tutinginegena tondu mundu tararuta wira aikoro nyu muratwira andu marute wira ri na mumahete wira mukamahe nginya mbia wira wao wagacihuthira makare they should go home. Kube nikio tufara twathukirio Kera ina mbia na ni njuga ati matiko kindu makomereria mbia ciake iturekie ki becha yoneti kimegeteithia andu amena floods kire kio nigekwenda kiurio nginya tongoria yes ni tiuci umeiteithie kuhingura mitaro haya rugatheti ya Standard iratwira riri iratwira ati andu angi matina kena ni kuongerwa kamushara ka igoto tondu marena gatheti ino ire ya Standard edition ya twira atiriri 6% ni njega na at least kwena kindu kirongereirwo muhuko tondu matirigite kuongererwo na waigwa gatheti ici cionaga maundu na njira tofauti ri Daily Nation arauga ni good news America ni gloom good news ni kuga uhoro mwega ayage makauga ni gloomy news gloomy ni kuga ituria kieha nona gloomy nona andu mathitetie githithi uria kuraba guka kiria nona andu atuku itu arafu gukawira andu atuku nona ndio gukoragwo kwena kindu kia andu mena ihoru ni gloomy andu atuku ndi kumakora hinde mwe senior club kugutikora na andu atuku to senior members club mundu wa wira arendaga heo 22 no president aramahire 6 niguo na no njega handu ha kwaga riu amaraiga atiriri
ati ndivyo tunini muno no reke tutigane icio tonto guciarite cia kiria hena maundu hena story ya gatheti no twambe tuone page 2 na page 3 tuone uria Mbura na Muiyuro ithite na mbere kuhutia andu makiria riu andu 50 mwamenyekanite tene kana makurikanite gukua ni undu wa mutino uria wiriga wacungiriirie gutuika kwa tutigimita damu mai meyugite haria mukuru-ini wa kana haria njira-ini ya tuone mundu gukutia andu 50 he mutumia ihoretwo Miri Muthoni no mwe no wina kiremba kia mukurino na akirira akiomagiririo ni mundu ungi arakuirirwo ni andu 8 na ndirona thibitari na hani thibitari ari kuria Naivasha thibitari aratigirwo ni andu 8 a mucii wake 8 family members jora tarora uria mai marekire kurunda miti maramunyirira nginya miti muti urokwaga munyitwo gaikai kurahanaga atia kundu guku gitakwa we onata kwa hende ya nuhu na Ngai akiugire ndagatunina na mai gucia mamundu mamwe ni mamwe ndona tari bitwire no tukora ja tutikoria Ngai ciuria ihota kumuria twire mwathani akwira kuhereria ujuririe ere muraika wake tangirira kama una githeji mwathani reke tuiganire uguo na turaiga uri okuo na wi Ngai tutiko no ni turari show us a sign oh Lord na ko ni twititie oh Lord turekere mehia maitu mwathani twehererie icoki riri twaure icoki riri ni mwathani turerie mbura ya gutuguna tuma baba Ngai witu tuonekanire ni turanyaririka twina thina muingi baba nona tunyihanyihirie ruo ruru no mihango ya guthii na mbere na gucaria miri andu mairigiceirie kana makunguteirie makirora tondu utari uramenya mundu wanyu nginya toro ndungiona toro ni stress nyingi tarwa gitengera nakuo gitengera ni ha gitengera kwa Mugikunjo ndurona kwa Mugikunjo nginya barabara igathi mai mauka magaihura bara bro tino kiria Mugikunjo hai aho rugongo nakuo Githumo ri Githumo nakuo gutire ahutika tondu ri iria ri Victoria ri limite nginya mikawa iri ikoragwo hau overflow of iria riu ritora mai ku River Nile River Nile kigairio hau igathie Sudan Ethiopia Egypt na nijue korio no ricokethere kahe maria mange mai ritire rika yani ni Kenya yothe riu hano Kenya yothe ni njarahu na mihango ya guthi na mbere na gucaria no irathi na mbere kaiguku niko kwa Mugikunjo gitengera iteini ona ndakona broti no ta yake Mugikunjo wa Inoro doctor Dr. Mugikunjo mundu mwega muno tabie page 5 mawone murimi urahandite irio kundu gitao Kipkelion West kundu kuretwo gicagi kiretwo Sereng tuone bica page 5 Kipkelion guku ni kuo mami maria nini maikaraga Kipkelion niguo ajira Kipkelion rugo ri mahandaga nyanya koyo muno na ku agiko ni mathiete na ku Kipkelion rugo kuni gicagi gitagwo Sereng kwaja hinde ya muthungu nona uko Sereng uyu ni mundu rahandite nyanya ciothe ni ciathuka hathara itahana ciothe ni ciathuka reke tuonio bica iyo haya hathara itahana hayo ni hathara itahana imagine nona le ihana ndona kuretwo Sereng village ino bica chamba ya nyanya icio ni nyanya mwiro ni mundu nyanya ndirathukangirio mundu akahanda nyanya ciake irathukangirio ciothe ni mai burero kire cikometie thi andu ingi muno ni marite thina muno na ti thina munini njorogereke ngwire ni thina muru wa mai ungithie page 4 ni ukuona First Lady Rachel Ruto akiheana mena governor wa kuria Machakos zitagwa Vinya Ndeti makiheana irio cia kuria andu aria mahutitio ni ruwi rwa Athi River town nona Athi River na ihurite ni iratuma ku igwa Athi River na gitengera kwarahite kumwe Athi River ihurite andu 15 ri makingatitwo ni mai ma Athi River haya rugama page riri thie page 9 kuria Murang'a wa Githindi page 9 ri turaheo ndeto cia kuria Murang'a na ndeto ici cikiritwo page 9 ciandikitwo ni mundu gwitwo Ndung'u wa Gacane Nyeri na acieta supremacy battle ni horo wa guthiikana MPs hijack Gachagua event to praise Nyoro ati abunge kuratuika ni maroire igongona rirarire koro riria deputy president kuria Murang'a na maroya kanya kau kugathiriria na kugosha Nyoro ni mubunge wa kundu gwitwo Kiharu
na Mheshimiwa Nyoro nowe mutongoria wa kamiti ya budget kuku bururi-ini. Ni muthenya wa iyo wa githinji, muthenya wa Tuesday, na ni riri twanirira mathio ne kwagia na ituika. Ni kurari na mathiko muthenya ucio wa iyo ma Archbishop Amos Kafuthu kuria arathika guku kuria ihithe Nyeri ihithe. Deputy President Rigathi wa Gachagua ari na maundu mere muthenya ucio, ambe athie mathiko Nyeri kuria ihithe, acoke oke mathio ya acerere andu acio mahutitio ni ituika tondu kuria Murang'a ni ituika na mahe uteithio na ni athikiri uguo ni athire guothe. No kwi andu maiguire Rigathi ni arathie makeguthuka mbere magithii gukamana thara wene tondu kuratika atiriri kuratika thaa thita itari nginyu cia muthenya ri mo abunge Ndindi Nyoro wa Kiharu, mubunge Edwin Mugo wa Mathioya, mubunge wa Murang'a ugwitwo Betty Maina na senator wa Murang'a Joe Nyoto mokire na chopa ginya aikaria kuria mwena wa Mathioya maigaga atiriri haya deputy president ni akinya magicoka kuruthiriria makiona ti Rigathi wa Gachagua makiona ni Nyoro woka na Nyoro akiuka na ciringi milioni 1 ciake na milioni 1 kuma gwe president. 1 million from him, yes, and 1 million from the president. Agicoka bunge yake ari nao o mundu akiruta maigana 200,000 o mundu akinena 200,000. Okay, haya kuheana na gutire na thina miario ria marithie ri theria mugambo kuheana na gutire na thina tondu rege atiriri ona umwe ndundugiritio guthi kuheana uteithio nduri mugirie no ndugibanga igongona riaku ona guthi kuheana uteithio ri aikaria Mathioya matira makeno oka no miario radio ri ni erataurwo atiriri nita ya kwenda kunyararithia u riu miario ria yaririo imwe yayo ri yari ya kuga atiriri ne kwario muno miario kwario muno hau ya kugathiriria Ndindi ati niwe mutongoria wa Kirima ona aretwo the 6th ati niwe president wa niwe ugacoka Haruto atike president wa Kenya na ndeto icio iraririo ni senator Joe Nyoto kai Nyoto atari atiga maundu maya. Nyoto said as introduced Nyoro as the 6th president. Aragiri atiriri, when you pray tell God something about Nyoro because he's our hope and leader. I won't say much. Let those who understand me know, what I'm speaking about. Ukunikuja kama u ati dikwaria muno no aria kiria mundu mugedare mihere uhoro ni muranyita uria ndiroiga na ararire uguo aracoka areta Ndindi Nyoro mubunge wa Kiharu no yo ni senator aramwira oka president wa gatandatu wa Kenya wariri andu na Betty Maina arauga atiriri ukite guku tondu ni utwendete ndu Kiharu ti gwake yani Mathioya ti gwake ni gwake tondu rira akiriwa mubunge kuothe akire mubunge wa county ndiamini atiriri Ndindi Ndindi tigwa Mathioya tigwa wake nikio Betty Maina ararire Ndindi atiriri ukite guku tondu ni utwendete na ni uri tha nyingi na tutikariganirwo ni gukuhe kiande gitu hindi rio gatubatara. Haya kumbe na ke mubunge waku gwitwo Edwin Mugo kura tukarathiete kurira maithori morabu niki ningi ndakoragwo ku ndonekaga athie tondu neigua ni kwanirirwo ituika. Haya rumo arari kwiririthia mundu gwitwo Edwin Mugo ri na Mheshimiwa Ndindi Nyoro ri na maito wa county yo Betty Maina ri na mundu gwitwo senator Joe Nyoto ri marikia kuheana mbeca cio maraheani tondu mundu araheanaga 200,000 Mheshimiwa Ndindi araheana milioni 1 na araneana milioni 1 ya president no guthie marathire ndaika thate ihenya muno Gachagua tanoka ure ihenya mare ha no atari kuiya ndari kana ifuku twatho magetago the government inspector no na mundu eka kiundu ihenya atari kuiya rai akamange ng'ombe yaku utanoka tondu nake deputy president Rigathi wa Gachagua ni acokire aroka ena abunge John Kagucia wa Mukurweini Njoroge Wainaina no wa thaya Njoroge Wainaina wakieni to Njoroge wa Cieni uyu wakiria he undu thaya tago Kirima heudetago one wa Kirima riu marari na Rahab Mukami maito wa county ya Nyeri aramukirirwo ni governor Irungu Kang'ata na MCA wa ku Edwin Wairagu riu ri nginya mubunge ndari kuo no na maukire hinya mathi ndikio deputy president aroririe ate mubunge wa gukweku na aroiga kaiho gacanga cangi gatigaga kwao gugithinjwo ni gwaragire na gikuyu na ni handike ni which loosely translates to mean a marauding mongoose
Nikega te marauding. A marauding mongoose leaves its house when there is when there is a bouquet. Kai ugashaga shagi. Na munene ni arakiheanire uteithio. Kai ugashaga shagi na githungu kiega ni marauding mongoose. Riu tuona kia turumita marauding mongoose. Munene ri ni araneanire thendi milioni 1 na rauga ne guthi na mbere kunyitirira andu acio o to uria aranyitirira aria angi nginya kuria mai mahiu. Rukiuria ri ndendekata na thi mai mahiu ndioi no kiuria ni riri ni kikiratumite president arege gutuma deputy kiuria kiega agatuma ndindi Njoroge ni wona haraihu ndigwiciretie uguo wa tondu tuona atiriri ndindi mheshimiwa ndindi Nyorori araneanire milioni 1 yake na milioni 1 ya president. Wocoka woria kiuria kiega muno woria atia ndori atiriri deputy president nake okaheana milioni 1 ya ofisi yake na ni turamunete arari ona Ivacha na kuona waraheana ndeyuria atiriri niki giatuma president arege gutuma deputy atuma ndindi na ndeyuria ndita mu Kenya na wina right I'll defend you wina right ya kuri uguo niki giatuma president tacokera cokera kiuria kiu ni kiega kiuria kiu ni biu ndiki giatuma president to no mwaka koroni ni kurathio mathioya aruta ciringi yake milioni 1 anengera Ndindi Nyoro era mbuga wake haro kuja hapa mheshimiwa unaenda mathioya chukua hii enda ufariji hizo familia na uwape hii niki kiratumire kiugo akimenyaga ati ona deputy igokona ni ria deputy ni arithie tondu igokona ria deputy aya ona mathi marekiria tondu to haria kando keheri-ini tondu already andu mareteria Gachagua kaihu gacangi gatigaga kwao gugithinjwo. A marauding mongoose leaves its house when there is a bouquet. Na woria kiuria kiega Njoroge kiuria kiega muno na kwiyuria amoso ama Kenyan. Yes, na ni woria kiuria kiega thiko cio ro ciuria na Karanja wamekia kongerera koria atiriri mheshimiwa Ndindi Nyoro ni gutumwo kana ni gwituma na uyu wo na deputy okari wa irama dana tumwo kindu wa Gachagua ciandikwo ciake riu ri president no ngiuga kana aratumanite kada na tumana no kumuria